Ũũ nĩguo maũndũ marahanaga Hwaii. Mwago wa Ndumo ũraharĩrĩrio nĩ gavana wa Nyandarua Francis Kimemia agĩtanya kũrehe aini a Nyandarua hamwe na kũmaririkania ũrĩa mangĩhũthĩra taranda ciao kwĩrũgamĩrĩra mĩtũrĩre-inĩ. So hivi sasa tumekuja hapa Kasarani kusherehekea talents ya vijana wetu na wananchi wa Nyandarua County. Kama county government tuna sera ya kusaidia youth wetu na wale ambao wako na talents katika county. Arĩa mareyũkĩrĩria ũini-inĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua menagia gũkũngũĩra thutha wa gavana Kimemia kũhithũria atĩ thirikari yake nĩ ĩkũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa kũhũra andũ ethĩ njeki na akĩranĩra gwaka studio ĩrĩa aini marĩhũthagĩra na thogora wa thĩ. Talent ciothe cia county kana cia art kana science tuna mbeca thĩinĩ wa budget itũ turamateithia. Already nĩtũregistrĩte group 200 cia youth ya county. Music studio itũ ĩtiarĩ ona tweteire kĩaro gĩa stadium ya Okara wĩthondekwo ĩrĩke. Aini arĩa marahumbire ndaciriri nĩ magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ makiuga igongona rĩu nĩ rĩramaheire mweke wa kuonania taranda ciao. Talent Academy yakwo nĩgetha andũ arĩa mena iheo ta ici Nyandarua akwo nĩ studio makĩrwo mũini wa Nyandarua akarĩha nuthu ya mbeca akĩrekondi rwĩmbo. Tondu Nyandarua kuoneka ta gũtangiuma-inĩ na no ithuĩ tũgetĩkĩrĩka bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Bio wa Wambui.